Kibiriti no kawe ni ndeto cia kibiriti we kibiriti ni kirahuthirwo no njira ya kuhuthira kibiriti kiu ndonire anga ti njira ino Kristiano riu gakoima uria riu gagacenjio ndungi hindi yo gwiciria anyway riu ni angwaragiria reke njoke mwena uyu we ni waigua horo wa kibiriti asa ni ndeto icio iramenywo ni rika riri inini ndeto cia kibiriti ti ate ni ndeto njega nduri muhonoku cio ti ndeto cia no Kristiano no nä thä thå kä te gå kagä na maå ndå matarä mega rä u rä kana gaka tå gete kamå hä ndä å njä tä kä ria å guo rä u gatigirwo gakoragwo kå rä u kana kau rä rä a maicia na agä a mwana å guo thibitarä nä mamå regire nginya baba wa må thuri akiuga ndagetwe ndagatuo no må rå wa ng'ina na må rå me nä augä re atuo na agä tuo kana kau finally gathire kå finally gacokire agitwarwo kuu ni baba no kuo gakoragwo no kuo gakoragwo no tutire twakona nike yumiririe oro uguo ona reke ngwire gutire mundu umenyaga wega biu baba o no tiga nyina wa mundu na rimwe ni guthia gukariga ona one marigaga ni mathia makarigwo niku akarigwo nake no ithuothe turi Ngai kungikakorwo wewe hari na ndumenya baba nywega no umenye ni kuri Ngai Ngai niwe baba wanyu na riu twi haha turari horo wegiye Beatrice Wambui na Solomon na andu akuri agithumu ni njui ni muratoigua kuria Murang'a County na turetha ciana Beatrice Wambui na Solomon na maciaritwo ni mamu wao wetagwo Kagendo ari Mumiru na gwiciria baba wanyu etagwo Munoru riu ni njui andu agithumu othe ndeturo ni ahunja nyandikirai na ni njui ni tukwaniria na inyui asante sana oho riu ndenda kwamba kuga kaundu ke haha riu ri twina probox ino muthenya wa riu wa muthe ndiramene ya probox itheri no ndimene ena nduthi thiini no ndimene ena kindu gigwitwo fridge na no ndimene kana ena riko na nigucoka ngwire no ngiruga ndenda wike ndaihenya ndenda ubid na ihenya tondu tigitio ndaika nini wingire kuhitukira M-Pesa paybill number 77892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku haria ha amount wikire ciringi 40 just imagine ciringi ciaku 40 icoka ikurehere ngari muthenya ba probox na ino indo ingi kandu makiendaga atia githire tikugwira kau ni kugwira bas oho riu twaima hau ri njoke ngutengerie mwe kwa mwe nginya kuria gwetagwo NZU shopping center haria giganda gia Chinese kia gypsum gia guthondeka gypsum kiri haha broti ya 50 by 100 ne grade 69 ni kuria Mwingi Garissa highway broti ya grade 69 isi wari hakashi urari 69 uguo na no kwitikirio kuriha pole na installment hora 0797 312 151 0797 312 151 icire ona no uhurire mundu gwitwo ndike ikaraga ndukahure amon air mundu gwitwo tano icio no ugure na thimu icio ni urihaga na thimu ukarikia hora 0797 312 151 maundu maikara mechonjo riu ri ni ndona message yaku mundu gwitwo mugure asante sana ria murio ro guo ndeto yaku ni anyita jo mundia ni wanyita horo wigie kibiriti we ni uyu horo kibiriti we no ngari ni horo wa kibiriti ndui taru ungienda mwana hane ka undu kangiri ndui horo wigie kibiriti nduri waigua ekyo guo moimo guo uthire nje gagutari no icio ndagagutaririe nyenga ndagi ni gugutaririe ndeto icio ni gugutariria riu igathukania DNA ucio na mwana kahana kiundu kingi no ndeto yake kibiriti tutige nayo no ngari to ti ndeto ino Kristiano no ngugaga atiriri ate kwina mbeca no ngari amakia itamba eka ndeto ici kari onie menyaga ndeiki na imwana ici alright gwataka kuga uhoro wigi ingotore iria twina cio tutige na kibiriti tutige aria mathoeka tuge kibiriti no gya gwakia jiko na gwakia gas ndenda gutuma imwe kwa mwe thiini wa besa to tu yakwe gucineana 66535 66535 account name
Kameme amount ikira ciringi 100 reu igiukite ciringi 300 just imagine gukorwo niwe ukuhurirwo thimu we wa mbere o mukorwo inywe mwena ingoto re muri andu 10 all right ta imagine uri kuigwa wega haya na ni hega na ndenda wikira igana riaku ukiraga Ngai ni ndenda mbeca ici njikiona nona all right na niwe kuheria mwena uyu ungi thie thiini paybill number eno ingi ni 400,000 account name Kameme maundu maku maikare mechonjo akenyu ndiroka kuhe mbeca riu ndira kunengera pole kuri mundu gwitwo family ya Josephat Kariuki wa kuria Nyanduma ni atutigite poleni sana Madam DCC wa kuria Girigiri etagwo Madam Rebecca agaithike muno na maundu no mega haya mundu gwitwo former MP kwina uhiki gatuga ni uhiki kuria Girigiri tumwitaga ate muthuri ucio etagwo Mr Honorable Mathenge niwe wari former MP wa kuria Girigiri ni uhiki na maundu maeko mega githitiguo ni murarugamirira no ngari mwana PK ninywe sawa ithu kwa ithu tuko turi oguku to githii ukiria sawa riu ndeto ewengi ni thengio ni ndanyita ndeto iyo na twina madam we ha urenda tu waririe ciana cia your sister urorete kamera iria githitiguo all right umaririe umere we ni tata wao na gugwa Kameme na ni ukwenda kumona githitiguo haya ora kamera iria nenie anti anyu Beatrice wa Boy Munoru na Solomon wa Munoru no nyende kumuona ona guka wanyu na mamu na susu wanyu ni mauga no mende kumuona maida ma memoyo to ni maiguaga maikarite matekumenya kuria muri kana mwe moyo kana mutiri moyo no ni twitikagia mwe moko-ini mega na ni twitikagia acio maikaraga nao wa baba wanyu na guka wanyu na susu wanyu ni mamuroraga wega kwoguo ungikorwo no munjigwe no nyende tunyitanire na inywe muke guku gwa Kameme na twamuona ni tugukira na tugucokia ngatho. All right, thank you so much ndenda ume urumirire no ngari niguo turikiria ciange horera ro na wari mbica ciao kana ya mbica your sister kana kiugo mbica na ngasi gicagi sawa Ngai akurathime na gwike wega uthie wire susu wa ciana atiriri susu ndari ho umwire ahorere ro uguo ndenda riu ungimwira ati ahorere ta mwire na githara kanithi susu wa ciana mami kana susu atwana ninkwenda kumwira mwira muborere ni Kameme nontu ni megusugurika na ciana inu ni ciekuonekana kyo ni kimiru all right haya na ndo gitwire turathimwo nguruki na murathimwo muno twire na kimiru murathimwo nguruki bas thank you so much ukone gwa Kameme kayuka muingi na kimiru kuga nguruki ni kuga fiu no ngaria kumakite muno arigo kai twakirwo tuguruke ni kuga fiu all right messages yanyu no ndathi na mbere na guciamukira na ndrenda ru madam mucio oime niguo riu ndeherwo twina urio ungi gwitagwo uria aria 19 icio ngukwiraga na kana gaka no mborehe kana gaka ino ni ria no tituria hau ni riu reke magiuke all right ndrenda gugutwara imwe kwa imwe na muthenya wa Saturday ni twari na reunion na reunion iyo ni acokire ikirehe gahe hanyingi muno na no wega na andu thiini arumiriri aitu a Facebook to tukorwo twi jeshi nene ni kwarumanirwo muno thiini a Facebook aya magicokaniria na aya tata uyu warehete ciana akambiria kwirwangania aya nake akamera aya na no gugwiciria haro ya kithire o thiko igire igicoka igikihorera na ciana icio tondu ni njui ni ciranjigua ci hareire
kindu kira ingenda kumwira it doesn't matter mamu wanyu ekite atia ucio ni mamu wanyu mu accept muohere na especially Joki tondu Joki niwe wari na ruo rwari ruingi muno Joki no nyende ugie a place in your heart wohere mamu wanyu urio mutumia he mutumia uma haha we ni gutigwa tigirwo ni nyina onake na waigwa nake agithia gitekana haria bamburi maundu mane moka magikuaga andu ni maroho mokaga makuanite na koguo urura ingenda kwira family yo muohere mamu wanyu na muthuri ugwitwo etagwo atia King'ang'i ni okire na ni maheraniire na muru wanyu na tondu King'ang'i ni maruite na muru wanyu na akahurwo bara njuru muno ni maheraniire. All right, gwandikire. All right. Thank you. Ndenda ugutuma imwe kwa imwe thaici he mundu ranjira ndimuririkanie paybill number ira turahuvira twina igiri no imwe na turahuvira ndenda kwamba ukuhe thaici ni 666-535 account name andikaritwo Kameme. Ndenda wikire igana riaku ni tondu Ngai ni endaga kurathima mundu uroya ikinya ngwenengerwo ciringi 300 icio ni mbeca cingigura broti tau broti toiga cia ku ndakwira ni ciringi 65 icio no ugure broti igiri no ugure broti kundu ta Juja Farm uigirire deposit uri hagio kahora no uigirire mbeca icio uneo uba ukuage andu mbeca icio no wike maundu maingi muno nacio mundu gwitwo chana ugithe tiguo no ugure nginya gakari ga gwikuaga tau jenga ni ngoretwo ngigwikira ngigwikira kindu gigwitwo window shopping ya tokari ni hari ndonire gakari getagwo Rinoti no gakari kau ndungi gakari Rinoti ga tene na kau gutwika ndungi kuwa muthoni guo your father in law na gakari kau ni ndire gutwara he makanike makwerethere niki keho kengia ekwe hana mukwanju no tigakari kega riu kau ndungi kuwa thoni na ngari iyo na gakari kau ndire he haro ndira konire njenga witikie kana orege kandirio ciringi 35 no wokirie anyway ngwendaga kuga wina ciringi 300 you can do a lot riu ndorio gwika oya igana riaku urekire thiini wa M-Pesa paybill number 65535 account name Kameme. Tuthii na mbere na mwena uria ungi. My sister, jambo. Nzuri sana. Wewe unaitwa nani? Naitwa Esther Muthoni. Esther Muthoni kuma ku? Kuma Nyandarua County kwa haraka. Kwa haraka? Na ndagwitwo na waingira na haraka. Haraka fiyo. Tondu wa kwa haraka. Riu kwa haraka kuhana atia? Gutire na uru. Heho iku. Heho ni nyingi. No munathi na mbere na kwigitira murimu uyu. No turagitira fiyo. Na githirwo na murimu ni ukinyite gicagi. Ona kone mbere yo wiki yo ngidiretitwo ndingirokire tondu ndirahota nginya kwaria. Riu ngwendaga kuga atiriri. Andu aku kwanyu ri mwiki atia? Twegitire muna tithambe moko. Riu ri ngwendaga kuga atiriri. We mamu wanyu ri atia gutigire ugithia atia? Mami itu ndekorire ndi Mombatha. Kwao? Mombatha twari na mami munjiari. Gicoka ngikora kina ngofu he mutumia utagiaga ciana. Etagwo Teresia Nyambura Kihara. Riu mahinda maria mutumia ucio andutire Mombatha andehire kwi family yao guku kwa haraka. Ngirikia kugimara. Twaikaraga hanini mami tu ni acokire akihuruka. Akinjokia Mombatha githika mami. Arikia guthika mami ni ndamuthaithire muno ni ndigacoke kina ngofu. No nake agithaitha. Akijira no nginya njoke. Handu ndorirwo hake na ngofu weko twekorire kina ngofu kwao. Kwa bari ya Kihara. Ni kuo mutumia ucio andehire Teresia Nyambura. Ukidererwo ku? Niko ndarereirwo na tukada ngithika kina ngofu ndariona miaka o mundu ta miaka 8 no. Kiuria giakwa mamu mwatiganire na giku. Twatiganire nake Mombatha. Ari o muoyo. Na agigutiga kwao. Akinyenderia mutumia etagwo Teresia Nyambura Kihara. Ndio tamburi. To mutumia ucio ndagiaga ciana. Ni ukumenya wendirio bia cigana? Ndio ndendio. Tondu njiguaga maundu macio thutha mutheri. Ugithogorwo? Tondu mutumia ucio ndamuragia ciuria. Gitumi kia unjoe na mami ari muoyo niki
akijera mamu wanyu ni anyua njohi ndehotete ngiuga ngue ngurere tondu ndiri ciana ni haria ndagire ugi wa kumuragia ciuria tondu ndacika kumiatia andu aitu thutha kumuragia ciuria akiuga ni kugura akinjira ntakugura ndakugurire tondu ni acokire akiadapt mwana ungi wa keri thutha wakwa ndina ciana igiri na riu no wacokire kuria waimire thendi cigana ndamuria ndeto icio ni arehaga thina muno tukihana ta twacongoriire na muciari ucio tukihata twahitania ndendaga ciuria icio ndimurie okay ni ndakigua riu ukire guku na ukire mugima mamu wanyu etagwo etagwo Mase Wanja na kwao kwari kwa Mase Wanja nie uria ndaiguaga akoo kwari maji mazuri maikaraga matinga macio ma mbao mari hau maji mazuri kuria kwa Moi to ni nguririkana wega to twoka twathiete na Mombasa na Moi kwa Moi niku kwa Baringo ni kuri kundu gwitagwo maji mazuri Baringo maji mazuri ni kuri kundu gwitagwo maji mazuri niko kwari kwao no ndingiuga kwari kwao tondu ni ndaigua maikara maruta wira matinga ma mbao makoragwo hau cucu wanyu cucu ni ndimui koguo ndoe ritwa ria we riu atwirwo u ni ndio nduitwo u ritwa ria kuhaca ni njuwe nduitwo Muthoni na niwe mamu wa Teresia Nyambura Kihara mamu wa wetagwo Muthoni okay riu ukita guku ni njukite guku wethe mamu wanyu njothe family itu to mami ni akuire Teresia Nyambura akimuthika na akindeha kina ngofu thutha uguo muture wakwa ugicenjia ukiharagana to ndaigua gitunguru na giakinya mwena ucio ngerenga ni wethaga andu anyu a cucu wanyu na mama wanyu alright twina mwari wa ithe witu wi haha riu ritwa riria riu wariria ku original no uririkane ingiririkana njui Muthoni riu ni riria watwirwo no mamu wanyu etagwo Mase Wanja na nena mwana ungi Mombasa kuria hikite kwa Mundigo mwana ucio akigirwo ni ithe to tutiari ithe mwanake kwari haria ukunda tauni riu mwana wa Mundigo etagwo atia etagwo Hasani ni mwanake riu twina mundu gwitwo Muthoni na Muthoni ndoe ritwa riake original haha na maundu macio makamugitira hinya akaremwo ni kwaria no kurirararira na maundu andu ni magiraga wona andu ta mutumia urona aikarite smart ona ka jacket gake karetha no akiriire ruo na theini nikia gweraga at least ugakorwo we a bit polite be a little bit kind tondu andu maragerera maundu maingi muno chano ona hindi ria kwaria ritia kwaria na muguthu koi andu acio ringi urariria ringi magereire maundu maingi na ringi atigitie ngoro yake anyitiririo ni karurigi uguo onge muguthukira no gutuika kagwe riu ri twina Muthoni guku na aretha mamu wao bare ya mamu wao Mase Wanja Muthoni riu ri no niwe Ngai ni oi na ndona Ngai ni anahithuria andu kuria mehithite na akamarehe haha niguo ni nyone Ngai augite huthira niguo riu ni wahikire ndahikire Man Nyari no kiko giakwa gigithuka tondu hani ta ndagaya muciari wakwa kuhika kiumaga tondu na mutumia underete nake ndari ahika ni mundu mtuge ni mundu mutongu ni mundu ina indo ciake anjira ahikiti uri mwakiuma ngihana ta ndagaire ma spirit ma family yo tondu nginya mwana wakwa nduite Nyambura riu mutumia ucio wandarire nituge ndari ahikana ni mundu ina miaka 30 ndari ahika muthenya ona umwe agitukia no wende Ngai akuhoranie na maroho macio no nyende Man Nyari na tondu ni njui inyuĩ mũranjĩrorera nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai na inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai rĩ ithuĩ rĩu tuothe twĩ kanitha wa Njanjo rĩ harĩa ũrĩ wĩ kana wĩ wa kanitha ũrĩkũ kana thia kanitha no nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ ko tangiuga ihoya rĩgiĩ mũtumia ũyũ tũmuohoranie na maroho macio ma gũikara mũndũ ategũkindĩria kĩhiko-inĩ kana icio cikoragwo ciĩ maroho moka generational curses igoka itwaranĩte oro ũguo ndĩra weguo gwaku kwa ũrĩo
Atiguo kou. Ndera were Ngai akuohoranie na maroho macio. Ndera we Ngai. Ngai. Ni unjui. Ruthiriria wone. Kirumi kiria kiana korwo gitumite thutha. Riu nikio ndeyohorania nakio. Thiini wa ritwa ria Jesu. Kumanagia na riu. Muturire wakwa na wa ciana ciakwa ni wacenjia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Bas riu ri ndenda urore hare kamera iria waririe cucu wanyu uciothe githitiguo umere wi guku gwa Kameme kayu ka muingi we waciaritwo ni maci wanja na maikaraga kuria manji mazuri nikuo moimite maikara Mombatha ta ndagika imwe no mbere yo niguo twambe tuke turugite rira kwamba tu ogukuririkania we urathikiriria twina mbeca ciaku na paybill number area turahuthira riu ndira gukuhe nwengi ni 404,000 account name wandikaritwo Kameme amount wikire ciringi igana maundu maku maikare me chonjo. Yes, koguo twi hakuhi kuheana ing'otore koguo ndenda we wikare wibangite na paybill number 404,000 account name Kameme hare ha amount wikire igana rimwe bas riu ndenda tuthie kwi mwari wa ithe witu Muthoni aririe andu ao. Muthoni wiyumie haya chano mwena uri ungi ndenda wanjiririe uge we witagwo Muthoni na uretha andu anyu mamu wanyu tagwo wanja tathii na mbere uguo. Ni ndi Esther Muthoni ndarereirwo Mombatha ngicoka ngitũrũkia na ngobu no ti family itu ira tuturana nayo ndacukire kwitura matua ndatuka mundu mugima ngemia ti family itu ni ndurite na ruo rwingi muno ni ndiretha family ya ciana na mami itu mace wanja na muru wa maito haria ukunda to ni warereirwo angikorwo muoyo ona family ya mami ingikorwo ni ranyona methe Man Nyari tunyitithanie nao nigetha ngoro yakwa igie na thayo to ni ndurite na ruo rwingi muno rwa ngoro ntondu ndike na family itu. No wende wonane na mama wanyu? No nyende tuonane na mama itu ona muru wa maitu muno na family ria acia ni na mami witu utongati uhoro tokuna na family itu araingita ni andu aitu. Alright. Ndenda uhorere hau ni ukuri uri kuma ni njenga uko ni gwa Kameme kayu ka muingi na ni waigua ciugo iria mutumia ucio iga indo ti thina fatani andu monane na makoro na urumwe ucio. Ni ngicoka mwena uyu ungi ndenda tu ogukuhe paybill number enwe gitukuhuthira ndenda wikire igana riaku thiini wa paybill number 66535 66535 account name Kameme ha amount wikire igana rimwe ing'otore ciringi 300 nicio iroka. Just imagine ni korwo niwe ingiwa chance ino tondu ciringi 300 undu nduwiyo no ndo ni gukaga aiya koguo ndenda wo chance iyo uhuthire paybill number 66535 account name Kameme maundu maku maikare me very alright. Na ithari turithiete guthie na tutigitie ro hanini tuthie mwena uria ungi no nguririkanie Home Point Investment bakureherie broti. Just imagine isi no urehe na thimu njenga isi ni 65 kashi na ni 50 by 100 kuria kurugwetagwo NZ Shopping Center na ni haria Musaina arathondekera gypsum ni barabara-ini ino itagwo Mwingi Garissa Highway. Ni kuria mwena wa Mwingi kwina mai na thitima tahura na beno 0797 312 151 0797 312 151. Maundu maku maikare makiri very na maundu maku maikare me chonjo. Ageni akwa ni moka na ndreda njenga mutumia ucio aikare hau niguo tutwarane nake imwe kwa imwe tuthiete niguo tumurikirie. Haya riu ri ni wakinya ndakinya riu ri wewe mukurinu ni asa ni kanitha uria thomaga witagwo Witness of the Apostles and kanitha wa nathina tumu no ndiri mukurinu no ndiri mukurinu aca no ta mukurinu no Jesu ni murithi wa ng'ondu ciake ini
Riu inyu mu cousins ya akorino. One twĩ rũhonge-inĩ rũu. Riu ri witagwo gwite. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joyce wa Ngui. Joyce. Na baba itũ etagwo Mũcai wa Mbũgua. Wa Mũcai wa Mbũgua. No nĩ ngĩhikĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Mũthiora. Wawerũ wa Mũthiora. Haya, riu ndenda tuthie imwe kwa imwe. 1960. Ate? Tuthie imwe kwa imwe. Tukire gwetha u. Tukire gwetha Jane Waithira. Jane Waithira. My sister. Jane Waithira. Wahikithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Nyaga. Nyaga. Rĩu nĩrĩo njũĩ. Na ĩno nĩ mĩaka ya 19k. Reke njuge kũhika nĩ kuma 50 na kuu ũguo no 1960 rĩ nĩ twagereire kũrĩa mũthuri we ikaraga. Reke ngwanjĩrĩrie rũgano wega. My sister ahikio hĩndĩ ĩrĩa gwathiagwo na bathimbuku rĩ guka witũ nĩ aumire gũkũ Gĩkũyũ. Arora gũkũ Nyandarũa rĩ akĩhaica mũgithi. Nake my sister nĩ endaga gũthiĩ na guka na rĩu we ndarĩ na bathimbuku. Koguo aingĩrire mũgithi-inĩ akehitha akenyitĩrwo girigiri. Anyitĩrwo girigiri kwa reri rĩ mũndũ ũcio arĩ mũthigari wa reri. Ũyũ Nyaga. Akĩona mũirĩtu rĩu agĩkĩoya handũ hao ho akĩoya akĩhikia. Akĩnyita ta mũthigari. Mũthigari. No agĩcoka akĩona atĩrĩrĩ mũbungu ũyũ rĩ no atuĩke mũtumia. Na rĩu na mĩaka mũirĩtu mũgima. Okay. Ndarĩ kana arĩ mũirĩtu mũgima tondũ nĩwe warĩ irigithathi gwitũ. Rĩu rĩrĩa mũhikirie rĩ na ithuĩ 1960 rĩ nĩ twagereire kuo twĩna my mother tumĩte rĩu gũkũ Kiambu na tũgĩthiĩ rĩu Nyandarũa. Twathiĩ nĩ twararire kuo thikũ igĩrĩ. Narĩ na twana twĩrĩ. Kamwe etagwo Nyaga ũguo etaga rĩtwa rĩa ithe. Ũyũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jane Waithira. Rĩu mũthuri ũcio wake rĩ etaga rĩtwa rĩa baba wao tondũ kana karĩa aciarire rĩ tũrĩa twakorire twĩrĩ rĩ arĩ na Nyaga na arĩ na Mũcai rĩu baba witũ. Na rĩrĩa Nyaga amenyire nĩ amenyeka kũrĩa marĩ na Waithira rĩ. Kana kamwe getagwo Mũcai. Na kau kangĩ Nyaga. Na kau kangĩ Nyaga. Koguo mũthigari ũyũ rĩ etaga rĩtwa rĩa ithe. Koguo rĩu mũtuĩ rĩtwa rĩake hasa. Aca ndiũĩ. All right. Na nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ 1960 something. Hĩndĩ ĩyo wĩyathi ndũheanĩtwo. Mũnini aca ndwaheanĩtwo. Tondũ ndarĩ mũnini. Rĩu rĩ mũgĩkĩaria. Rĩu twarara kuo rĩ akĩmenya nĩ mwamenya. Nĩ twamenya kũrĩa arĩ rĩ no rũthoire. Nyaga. Rĩu kuu kwa reri. Na agĩthiĩ. Kuma hau rĩ rĩu twathiĩ kũrĩa Nyandarũa tauma na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ he my brother wageririe gũkinyĩra ndeto ĩyo. No igua ahikĩtio nĩ Mũembu. My brother arĩa akinyire rĩ erirwo wakĩra haha we nĩ gũthira tondũ andũ andĩ mekaga atĩ nĩ maroganaga. My father akĩenderio guoya. Agĩcoka. My father akĩrĩ mũkũrũ nĩ akuire, my mom nĩ akuire. Rĩu no igua tũtũrĩte na wĩcirio ũrĩa tũngĩona my sister. Rĩu gũtirĩ andũ mataroganaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo yakĩendeirie. Rĩu rĩ we ona tũthikĩrĩrie tũracaria mũndũ ũgwĩtwo Jane Waithira. Na Jane Waithira ti mũndũ mũnini. Jane Waithira aciarĩtwo rĩ ndingĩana mĩaka yake tondũ nĩ irigithathi gwitũ. Angĩkorwo 1960 nĩ aciarĩte ciana igĩrĩ. Ta niĩ rĩu ũguo. Nĩ aciarĩte ciana igĩrĩ. Koguo Jane Waithira arĩ mũndũ we o mũirĩtu mũgima kana mũtumia. Na akĩhikio nĩ mũthigari wa reri wetagwo Nyaga. No rĩtwa rĩa Nyaga nĩ surname. No mathiĩ kĩhiko-inĩ kĩu rĩ tondũ nĩ kĩũndũ nĩ mũbungu akĩnyitire oro ũguo wendo ũkĩgeraga njĩra nyingĩ rĩ magĩciara Mũcai na magĩciara Nyaga. Angĩkorwo nĩ mũratũigua nĩ igua nĩ Embuku. Ndika nĩ mbere kĩndũ tikũmenya tondũ no igua rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ anini. All right. Rĩu mũthigari wetagwo Nyaga wa mbarĩ ya Nyaga rĩu tuge nĩ ya mbarĩ wa Nyaga na arutaga kwa reri na nĩwe wahikirie Jane Waithira agĩciara Mũcai na Nyaga. Rĩu sister yake gũkũ nĩyo mũrethwo rĩu thaa ici tondũ rĩu rĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma 1960. Kuma 1960 nginya thaa ici rĩ ũguo nĩ kuga nĩ mĩaka igana chano. Ũguo nĩ kuga nĩ mĩaka tũrathiĩ kĩ nĩ 60. Nĩ mĩingĩ. Kuma 60 nginya 2000 yo nĩ mĩaka igana.
ntwena riu ni miaka 61 riria mutari muonana ni koguo your sister ni cucu tondu niwe mukuru riu kuri ithuĩ na nĩ njũĩ anake aya mũcai na nyaga nĩu nĩ anake nao maretwo guka makĩrĩa gima ndĩrenda gũkũnengera mweke waranĩrie nao ndagĩka ĩmwe no mbere ĩyo chano ndĩrenda kũmatũma ĩmwe kwa ĩmwe ha ing'otore tondũ ndĩreoka rĩu heana ing'otore ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 666 535 666 535 account name Kameme. Aya wikira igana riaku ni undu wa ciringi 300,000. Alright, kĩndũ gĩgwĩtwo Home Point Investment kũrĩa Thika Garissa Highway 50 by 100 grid 69 icio no ũrĩhe na thimũ na kwĩna maĩ na thitima kũndũ kwega biũ. Ndĩrenda rĩu gũka ngũnengere namba cio cia thimũ. Oho ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa how low uririkane twina pick up na twina kĩndũ gĩgwĩtwo Probox na Probox yo mũthĩ ndĩrameneana ĩna indo ingĩ thĩinĩ no ndĩmeneana ĩna riko no ndĩmeneana ĩna fridge kana no ndĩmeneana ĩna nduthi. How low can you go oya ciringi ciaku photo igire thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra 77892 account name Kameme no account name andĩka rĩtwa CAR ucoke hau hangĩ wĩkĩre bid yaku ukwenda kũmĩgũra mbeca cigana ha amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ my sister wĩte your sister na ciana ciaka githĩ tiguo aya okay niĩ Joyce wa Ngui wa mũthuri ũgwĩtwo mũcai wa Mbũgua ndĩ gũkũ Kameme na njũkĩte nĩ ũndũ wa gũcaria mwarĩ wa maitũ ũgwĩtwo Jane Waithĩra ũrĩa wahikirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyaga anyitĩirwo girigiri kwa Rerui na nĩ tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa turanirwo we na bamĩrĩ yaku nĩ tũragũcaria na nĩ tũkũbataire mũno tondũ nĩwe warĩ mũkũrũ witũ ũguo nĩ ihoya twĩ gũkũ gwa Kameme mũngĩyumĩria gwa Kameme na ithuĩ tũmenye ndĩmuoneka no tũkene tũgĩcoka kuonana na tũkĩnyitana na no tũkene na twĩre Ngai nĩ wega. Alright, hau nĩ hega na ndĩrenda rĩu nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma ithuĩ na ithuĩ tũrenda chalo gũthiĩ kũrĩa kĩanda tũheane kĩndũ gĩtagwo tũheane kĩndũ gĩgwĩtwo Probox iria ndaneanire mũthenya wa Saturday we nawe weterere Probox ndĩrenda we weterere Probox nĩ ngũka 8:45 nĩ ndĩroka gũkũnengera Probox no rĩu ndathiĩ kũneana Probox ya mũthenya wa Saturday na koguo ndĩrenda we wĩikare wĩ standby na tondũ nja ngwĩciria gwahota gũkorwo kwĩna heho reke njĩkĩre kamũthũ gaka githĩ tiguo njenga na alright ndĩrenda kwamba kũgeria nyamũ ĩgwĩtwo alright ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa nja ĩmwe kwa ĩmwe ngwĩciria nĩ meharĩirie na tũthiĩ tũheane Probox rĩu ĩno ĩngĩ njoke neana na Probox nĩyo ya 2015 right now haya ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kĩanda no ririkane atĩ rĩu we no wĩingĩre thĩinĩ wa haũlũ njenga reke ngũhĩtũke thĩinĩ wa haũlũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name uneane rĩtwa wandĩke rĩtwa ũcoke wĩkĩre bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 40 kone wa Kameme kayo ka mũingĩ twa haja wa DSM Place Kijabe Street na ndĩrenda twambĩrĩrie na mũthuri wĩ haha nĩwe successful bidder wa pikipiki arĩhire 1510 ngiri ĩmwe 510 gacohe wĩ mwega ndĩ mwega mũno mani ũhoro waku nĩ mwega biũ rĩu nduthi nĩ yaku
Nduthi-inĩ yakwa kuma ku ha mũrango kumbwa rĩu ĩno rĩu ũgwĩka atĩa nayo ĩno ngũruta wĩra nayo Man Nyari rĩu kuma mwena ũrĩa wa mũkoko njũke mwena wa ũkua na mũgogoteni rĩu nĩ wa upgrade rĩu nĩ ndacoka mwena ũyũ githero ũkĩona hau no twĩ chonjo we mũtumia wakwa Susan nĩ ũranyona rĩ gũkũ kwa Kameme ndĩroka na nduthi mahiga nĩwe gũtwarithia nduthi ndiũĩ gũtwarithia Man Nyari no nĩ ngũgeria gwĩbundithia aya ĩyo nĩ kanda yakwa ĩyũria ararĩ na mũgogoteni rĩu thaa ici nĩ upgrade aya na ũkĩnanda makĩrĩ nakĩo mũrĩega nĩ tũrĩega mũno ũhoro wanyu mũkwega mũno rĩu ĩno wambindire niĩ ndambindire wekĩrire cigana ndambĩkĩrire bindi ya 92 ũrarĩha ciringi 92 indo ici ciothe mũthee ũrona atĩa andũ ĩyo niĩ ndingĩhota kuuga ũndũ ũyũ nũ ũngĩ mũno ũyũ nĩ sister yakwa inyuĩ mumĩte kũ tumĩte Karatina congratulations tuko na wengine hapa wewe ni nduthi ama ni simu thimũ na bidi yake nĩ ekĩrĩte 509 icio nĩ cia kũrĩha simu ngapi 2 unaitwa nani naitwa Julius congratulations na tuko na mwingine hapa hivi huyu etagwo utokwa etagwo Steven Kanogo kuma ku Mombatha rĩu nduthi-inĩ yaku nduthi-inĩ yakwa kũruta wĩra ũrĩkũ nayo kũruta wĩra wa gũthũkũma nayo congratulations hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgoka harĩa ha Probox tũcabi twa nyamũ ĩno tũwĩha mwana witũ mũndũ jambo kwega mũno we wĩtagwo njĩtagwo Ngumo Moya Anthony Peter Ngumo Moya ngumo rĩu nĩwe ona wĩna ngumo thaa ici mũno ĩni mũikaraga kũ Nanyukie ngĩkũhũrĩra warĩ kũ ndarĩ thoko Nanyukie wĩkaga atĩa nĩ kĩrĩa ngoragwo na biacara ya kwendia irio rĩu ĩno nĩ Probox Probox nĩ ũretĩkia ũhoro ũcio nĩ wama ngwamini tũgĩthiĩ ũkwamini mũgĩthiĩ na bara nĩ ũrĩhĩte ciringi bidi yaku wekĩrire 6277 ũrĩhĩte cio nĩ ndarĩha na ndaheo rithiti rĩu rĩ ĩngĩkũne cabi no wĩtĩkie ndarurumia nĩguo gwĩtĩkia nĩ yaku ĩni ũyũ nũ ũyũ nĩ mũthee wakwa mũthee nĩ wona kĩmwana gĩconjo aya ke nĩ ũgũtwarithia ngari biũ aya nĩ wetĩkia nginya hau rĩu ndetĩkia ngari ĩno hatirĩ rũgano rũngĩ rĩu nĩ yaku thank you ndũkĩrĩ andũ a Nanyuki andũ a Nanyuki nĩ njũĩ nĩ manjũĩ na nĩ manyona mumenye thoko ĩno nĩ yama na ngari ĩno ndamĩgũra na 6,000 na 277 nĩ niĩ ũyũ congratulations ndũkĩhũra tũmaguta tũigue nĩ ũguo mũnene nĩ ya 2015 muthenya ũyũ rĩu muthenya wa ũmũthĩ Probox nĩ ndĩrameneana no ũyũ egũthiĩ na Probox ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ no rĩu ĩrĩa ndĩraneana ĩgũthiĩ ĩna kĩndũ kĩngĩ thĩiniĩ either riko kana fridge kana nduthi ndenda ũingĩre thĩiniĩ wa hau rũtha ici kũhetũkĩra M-Pesa paybill number 77892 nĩ weka ũguo harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo account name andĩka kiugo ka ũcoke wĩkĩre bid ha amount wĩkĩre ciringi 40 twĩ hamwe haũlũke ni ũgo rĩu nĩ twathiĩ bureki no ndĩrenda wambĩrĩrie